Thutha wa mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ Aden Duale kweherania kĩama kĩa Jubilee na mũtaratara wa watho ũrĩa ũrendekithia gũtabanio mogarũrũku gatiba-inĩ, makĩria nĩguo kũmba mũtaratara mwerũ wa ũtongoria. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũitĩna rĩa mbere nĩ ayumĩrĩtie kũregana na mũtaratara ũyũ akiuga nĩ wa gũteanga mahinda. Ruto na ũrĩa warĩtie arĩ mwena wa Siribwet kaunti-inĩ ya Bomet ugĩte bũrũri nĩ ũnogetio nĩ ũteti ũtarĩ mũthia kuona no hĩndĩ a Kenya maraumire gĩthurano-inĩ kĩnene. Sasa nafasi ambayo iko sio ya kuzunguka tena na mijadala ya mambo ya kurekebisha sijui katiba ndio viongozi ati wapate mamlaka sijui na position. Nafasi iliyoko sasa ni ya Wakenya. Wakenya tuwashughulikie. Wanataka barabara ijengwe na sisi lazima tuelekeze mawazo yetu katika transformation ya nchi yetu ya Kenya. Mũtaratara ũyũ wendekithĩtio nĩ mũmbunge wa Tiaty William Kamket na ũrĩa wa kĩama gĩa KANU. Ũtuthũrĩte mawoni ngũrani gũkũ ateti kuma mĩahũ yothe makĩorotana na gũkorwo manyitĩte itemi harĩ ũmbi waguo. No Kamket agĩtetera ugĩte ndarĩ mũndũ ũmũtũmĩte kwendekithia mũtaratara ũyũ. Ĩndĩ wendekithĩtie ta mũtongoria mũthurane mũingĩ wa bũrũri. How are we going to ensure that there is food for every citizen in our country? Those are the priorities that the people of Kenya want between elections. It cannot be that we engage in politics Sunday to Sunday, year in, year out, January to December, one election to another. We cannot. Mũrũgamo ũyũ wa Ruto nĩ wĩkĩrĩtwo ũritũ nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, kũrĩa orĩtie atongoria othe kũrũmĩrĩra makinya ma njamba cia wĩyathi harĩ kwĩhotha ũtungata-inĩ wa bũrũri. Sisi haja yetu ni maendeleo Kenya mzima. Sisi hatuna siasa. Wale ambao wanatafuta siasa zimeisha last year, wale wanataka 2022, shauri yenu, mimi niko nyumbani. Tumepatiwa uongozi na Wakenya wakiwa walijua ya kwamba tuko na manifesto ya kubadilisha Kenya hii. Kazi yetu sio kushughulika mambo ya siasa sasa. Mambo ya sijui nani atapata kiti gani lini. Mĩario ya erĩ yakĩoneka kũhũrĩra mũcumarĩ wa mũthia ithandũkũ-inĩ rĩa mũtaratara ũyũ wa watho. Makĩria thutha wa Aruna wa NASA gũkorwo nao meheranĩtie naguo makiuga Kamket arũgĩte mbere ya ndarama. Mũtaratara ũyũ wendekithĩtie hamwe na kũmbwo gĩturwa kĩa Prime Minister na anini ake erĩ. Kũnyihio kwa mahinya ma gĩturwa kĩa President na athuragwo nĩ ambunge editi a Kenya hamwe na mangĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaura Wagunya.